Good. Thank you. Githina mbere na kwirorera Inooro TV. Twakorwo twarigithirio rwimbo rwega muno ni mundu gitwa Dematthew Junior, ni brother ya mutigire John Dematthew. Na ndona SMS nyingi muno ati he ni mahanana. Mahana ni tereke ngwire na ngianjira Dematthew bro ndakuite. Dematthew ari okuo na brother yake John Dematthew Junior ndathiete ni aguka atuinire na tumenye makiria ni aturirikania njambe twendete muno ya Wini. Niko kurite ithaini riri tukorwo itura ria Gilgil. Gilgil ni itura rimwe ria bunge riria riri thiini wa county ya Naikuru. Tene ri tondu Gilgil ni hindi ya thondekwo ti njikaru muno ri. Tene gwetagwo Naivasha kwari mubunge omwe ikiahuranio gukigia riu Gilgil na gukigia Naivasha. Mutongoria uria wathurirwo Gilgil hindi ya githurano twiriga 2017 na agikindirwo na uingi wa kura na andu a Gilgil makiuga tutongorie etagwo Mheshimiwa Martha Wangari niwe mubunge wa itura riri ria Gilgil na ni umwe wa atumia aria twathurire matutetere maturugamirire matuthondekere mawatho matwariririe na matindike maundu maitu thiini wa bunge ya bururi. Nereketie gukinya uko studio ngikona kiuria kana mawoni ni ciuke na baito ya SMS ni 22488. Mheshimiwa Martha ngethekana karibu sana. Kamau akangethe. Kwega muno. Nindakena muno ni gucoka. Niguo thengio karibu sana. Ni jikarangite mieri igana ona. Ona twariga wathire. Nderia muno. Unjitikirie ngeithie mwiroreri wa Inooro TV o handu ya Ruma kuma gwitu Gilgil kuma thiini wa bururi na Naikuru na ningi ona nja wa bururi. No inyu na inyu muri andu serious muri international. Twenja. Na ndeke ngwire ni ndoka ndamba ndona brother no ndirathiite mathiko ma Dematthew. Mundu ona angeina show yari ya Dematthew mutaikimenya. By the way. Makihanaine biu. No ni andirikania kaundu ndendete muno ka Dematthew. Waka kauri pass. Twacemania korido-ini ndathituka. Nawe biu. Na ndireciria kioneki kia Dematthew bado kiri omwe. Neguo. Na unjitikirie ngeithia andu a Gilgil kuri mokirire tene muno. Maranjira te he mundu witagwo Mukimo wa kuria miti mingi. Arauga ni ende ya TV ni ndirauma. Mwaniki wa Njeri kuria Baruku na nyumba kuria Kikope na ingi aria matwiroreire. Koguo ngwire andu a Gilgil ni metereirie kuigura tureka na mawira maria turaruta na ningi tumaririe uhoro wa bururi tondu onaguo no wira witu. Na ni thengi nundu wa recognize twacagurirwo turi atumia. In fact Gilgil na Naivasha na Njoro gwacagurirwo atumia na senator witu no mutumia. Koguo Naikuru ni tutongoretie muno uhoro wa utongoria wa atumia. Na ni njui andu ni moga atumia ni ingi Kamau no wega ukameraga haria ithu tucaguritwo constituency turi atumia 23 out of 290 tutikinyete ona 10%. Nona bado turi okuraihu koguo rero raigua tukiaria uhoro wa 2/3 tutiraria ni undu ungi turaria tondu turi haraya ni mamuri haraya nini ona tiga gukiria gite giki kia mutumia gia county mukoneka ta muri aingi no uria kuhana ni atiriri tau ni ndina mswada thiini wa bunge na ndina bills irigirehete kadhaa imwe ya kurehe birth certificate na constituency tondu thina wa birth certificate gwakwa ni munene muno riu ni njugite o constituency korona office ya ku register kuo na ku register ciana cia ciarwo tondu certificate ino ri niyo turahuthira kwandikithia ciana cikaingira grade 1 na no ihuthagira kuoya passport na mundu uri tuge kundu gwitagwo Gacuma muico wakwa Naroko unyitanite na Naroko kana mwena uri ungi wa Njuraina kuria kungi kuhuthira Gilgil guthi Naivasha utarite na ndukuinuka nayo koguo kuri na githina kinene muno na taru ciana cia grade 3 ni ireka kigeranio ni marani karatathi gaka na ni kagite koguo ni njikite amendment itagwo amendment to the watho cio nigetha gukorwo na office o constituency thaici constituency igana ria 50 na igiri itiri citikoragwo na kinene wa office ino watho cio ona ingikongo butirwo ni atumia othe thiini wa bunge ndungihituka no ngubatara koguo turi haraihu no turagiginyana ukinyetie ha uhoro ucio wa watho ni uthiete muno gwi committee-ini ningi ona ndina ungi wa adoption wa kuhe ciana mundu uria no gikoini tuga kugura mwana aria matakuhota kugia ciana no mari aria makwenda ku adopt ungi adopt na mwana wa mieri 6 nduheagwo rutha ni mwandiki waku ona angikore na mieri 2 no ni ndirenda makaheagwo mweri ona korwo ni umwe uria committee iraugire no cio ni muhituku twitereire twike some amendment third reading utwarwo kwi president usaino koguo ona ingienda ona atumia mareo ingi no gubatara ona athuri koguo ni kaundu turathi tukigiginyanaga pole pole uri reke nguri kiuri toragia tikaida kwa kuria kiuria giki uri ta mheshimiwa mutumia mubunge mutumia na ndegwo gikiuga watho tocio waku ndungihituka te gusupport one athuri uthomete kini maundu mariku wonete thini wa utongoria waku wita mutumia
nĩ kũritũ nĩ kũhũthũ kũbataraga kĩ reke ngwĩre Kamau okorwo ũtongoria athuri nĩ maugaga nĩ mũritũ especially wa siasa ũritũhagĩra mũtumia maita 10 tondũ no nginya ũrute wĩra maita merĩ na ũrecognize nuthu koguo nikio wonaga tarĩ mutumia athiĩ age gũthiĩ wega kwĩragwo atumia othe tiega koguo ta ithuĩ twĩna gĩtũmi kĩnene mũno gĩa kũrutĩra andũ wĩra tondũ ũmwe agwa nĩ othe magwa no mũthuri angĩgwa Kamau akang'ethe ũkorwo na ihĩtia handũ gũtituĩkaga athuri nĩ ũru gũtuĩkaga Kamau nĩ mũru no Wangari angĩka ihĩtia gũtuĩkaga atumia othe nĩ mathũka koguo ũtongoria wa atumia ndũrĩ wahũtha no njugaga tũtangĩyumĩria naguo tũgũtũra tugaga nĩ tũratongorio nĩ andũ tũtarenda tondũ arĩa ega rĩ matireyumĩria na tũirĩtu tũrĩa twĩ thutha witũ nĩ tũrarora angĩ makerirĩria no magetigĩra tondũ no ngĩrora numbers arĩa mahoire itĩ hĩndĩ ya 2017 matiakinyĩte ona 30% arĩa methaga itĩ atumia tondũ nĩ maraigua guoya na nĩkĩo kuona ona county assemblies mathurirwo kĩndũ 4% atumia gũtirĩ tondũ nĩ hinya mũno na mũtumia kwĩyumĩria nĩ ũndũ wa irumi na ithuĩ irumi nĩ tũrumagwo mũno nĩguo thengio Mheshimiwa Martha kĩũria nĩ rĩrĩ nĩ wagũta tũirĩtu airĩtu arĩa me thutha wanyu arĩa me thukuru na kĩgĩothe nĩ ũndũ ũrĩkũ mangĩthoma na inyuĩ atumia atongoria ndĩreciria kĩrĩa mangĩthoma wa mbere niĩ ona ingĩthiĩ tondũ nĩ thiaga kwarĩria ciana mũno thĩinĩ wa macukuru njugaga ona mũngĩaga gũthoma kĩndũ kĩngĩ mũthome atĩ no kũhoteke na ndĩrakwĩra ũguo tondũ na toni ona gũkũ kwa mohoro na ngũkũhe ngerekano tũrarĩ na Vienna Kipchoge nĩ arahanyũkire mũno no IAF ĩragwo ndĩkũrecognize rĩarĩ ihenya rĩake na nĩma tondũ rĩrakĩrĩ ihenya rĩa kũhanyũka against time ndarahanyũkaga na mũndũ mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ nĩ tũra break record nyingĩ mũno Bridget ara break record ya mĩaka 16 ĩtarĩ ya break gũtirĩ ngathĩti ona ĩmwe ĩrekĩrire full photo na ngwenda ũrore ya mũirĩtu ũcio ona ĩmwe ya Kipchoge cihurĩte ciothe ya mũirĩtu ũyũ nĩ haha thĩ kanyamũ kani gakandĩkwo na haha thĩinĩ ga story koguo ndenda gũkuonia ũrĩa gũkoragwo kwĩ double standard ĩrarĩ ngathĩti-inĩ ya ira page 3 na haha thĩinĩ page 3 nĩ prime bica headline nĩ wonire ngathĩti cia Sunday Kipchoge arĩ ngathĩti cigana ciothe bica nini kana nene eika nĩ ũronire ya Bridget nĩ kabica kani koguo rĩ no nginya ũrwe maita na to ithuĩ ateti-inĩ nginya mahenya-inĩ nginya na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ mũndũ ũrekĩrire bica ya Bridget mũgima record ya mĩaka 16 no nĩ tũrakĩgweta nĩ tũramũgweta kũgweta nĩ kwega na ithuĩ no tũramũcangaĩ no kuonagia ta demonstration ya atĩ kũrũa to haha nĩ kũrũa nĩ kũndũ guothe atumia no nginya mang'ang'ane maita merĩ haya no rĩu rĩ twekĩrĩra mũno kairĩtu rĩ girl child kairĩtu nĩ gekĩrĩirwo Mheshimiwa ona wewe ũkinyĩte hau nĩ kĩrĩa nĩ gwĩkĩrĩrwo tondũ na ndambire gũthukio tondũ kondi athukĩtio rĩ kĩngĩ kũngĩarĩ kũritaritũ kondi arĩ seneta wa gũthukio kũngĩarĩ kũritaritũ kũhota gĩtĩ kĩa girigiri kũrĩ nĩ ndateithirio na njugaga he kĩndũ twĩtaga equity na njugaga tondũ we Kamau mũraihu kũngĩra na nĩngũhete demonstration iyo hĩndĩ ĩngĩ tũngĩthi kwĩrorera mũbira Kasarani na kwĩna kĩrĩti kĩmwe gĩa kũranga kĩa EG ĩmwe niĩ nĩ ngũneo nĩgetha ngũkinyĩre tũigana no we ũngĩneo kĩrĩti ta kĩu rĩ na waraiharaiha koguo ĩyo nĩyo equity na nĩguo njugaga affirmative action ĩhana nĩ gũkũhe kamwanya wambe ũkinyĩre handũ mũkũiganana arabu rĩu mwanjie ihenya gwĩkĩrĩra mwana wa mũirĩtu rĩ ti kũhinyĩrĩria mwana wa kahĩĩ gũtiagĩrĩire gũkorwo kũrĩ ũguo na ndĩreciria ta rĩu nĩ hĩndĩ tũra celebrate kĩndũ gĩtagwo International Day of the Girl Child na mathĩna marĩa mũirĩtu namo Kamau bado no maingĩ nĩ njũĩ nĩ tũmwĩkĩrĩire na akambambata no ngĩrora trend ũrĩa ithiaga rĩ nĩ ũkorwo ta rĩu igeranio irekirwo mwaka ũcio ũrathirire rĩ kairĩtu nĩko gatongoretie in fact ngwĩciria cierĩ nĩ tũirĩtu twatongoretie no ũngĩthiĩ ũrorete nginya university arĩa marĩkagia na kũingĩra mawĩra-inĩ ũngĩcoka kũmamonita mĩaka 10 makoragwo anake na marĩ anini mathiathiĩte kũmakĩra wa mbere tondũ ithuĩ nĩ tũkoragwo tũkĩhavu combine na family koguo nĩ mathiaga maga slow down ona mathiĩte wega rĩ ũgakora arĩa mararĩkĩrĩria rĩ no anini kũrĩ arĩa mambĩrĩirie na ningĩ mĩhĩnga ya kairĩtu bado no mĩingĩ tondũ ũngĩhanania na kahĩĩ tondũ wakinya nĩ nginya sanitary towels no thĩna na nĩ ngwenda njarie ũguo tondũ nĩ ndĩraririe ũhoro ũcio thĩinĩ wa mbunge na nĩ ũroririo thĩinĩ wa mbunge ta rĩu sanitary towels nĩ twaugire nĩ kũheo gwitũ irĩtu nĩ wonire kairĩtu akĩũraga nĩ ũndũ wa gũthekererwo atĩ nĩ gathũkia nguo na menstruation na kahinda ka mweri na ngauga no nginya tũnine breaks ici atĩ tawe ona Kamau wagĩa na kairĩtu mamu wao akorwo atarĩ mũciĩ no ũgũre always na ndũigue thĩna wĩ mũthuri nĩgetha twarie ndeto ici cigĩrĩrwo metha-inĩ nĩ kuga ndĩrauga nĩ ũkũgũra tondũ
no nginya tuwe responsibility ya kairitu kariko riu hau tutiagethie no riu nuona riu no nginya twanjie kurunga ati tumenye ona kahi kana kairitu kangikona kairitu gathukia nguo tigo gathekerera ni kuhitha thoni iyo handu ha gukumiumiria na nja nigetha tuthi turehete tuiritu twitu no riu hena thina munene muno tondu mbeca iria ciekirirwo thiini wa ministry ciraikanirio between ministry ya education na ministry ya public service na ni njui uhoro ucio ni urehetwo thiini wa bunge no nginya Magoha na Kobia mamenye ciana citu ni ibataire sanitary towels na mathondeke mawira macio rugamira ho Mheshimiwa Martha Wangari he kiuria ndaigua gioka meciria-ini handu ha kugurira mwana uyu indo icio ri tauro icio ri thirikari ngihũthĩra mbeca icio kwempower mũciari wa mwana ahote gwikirira kindu muhuko aguragire mwana wake indo ta icio ri tiguo wega na ndeke ngwire Kamau tondu ni ngionaga ona icagi-ini ona ingikune no ngunengere ciringi 100 no we priority yaku ta mũciari ni ngurani ukuga gaka ri no kahuthire ndangariri cie mucii kana no gatinie mattress gatigotua ni priority ugeciria reke nyambe ngure kindu kingi kina bata koguo kiria kina bata tondu turauga thirikari enable guthoma ni itwarwo cukuru uria turagura mabuku ugakoragwo gutire mwana ukaga sanitary towels tondu ungithicagi-ini aingi ona mahenagio na sanitary towels magekora muiritu ni agia nginya nda mwana munini tondu arerwo ni ngukugurira na ni bagiti ya ciringi 70 koguo thirikari no nginya na ni oire mweke ucio na tukitakia thiini wa bunge o mwana akaneagwo riria akinya na we thina wa sanitary towels ti kindu kuga ni uramuhete mweri uri ungi ndukumuhe uyu guikara nayo miaka 40 o mweri na maheanire mieri ina then magithie thi koguo budget yo mbeca icio ciekuo no nginya ihuthike uria kwagiriire. Haya, good, thank you. Riu no tuingira maundu-ini mangi no muhe mundu etagwo wa Gicungumwa anjira Kamau gethi Mheshimiwa Martha muno uria ni ndimwendete ni gukorwo ndeiraga ndemenaga ndungimenwo na wemene iundu iroka itari na ndungimenwo na wemene Kamau na niguo njugaga ona ta ruriri rwitu tutikamenwo na twimene niguo urutaga hinya waku ko tondu no kwi mehemehe nyingi muno cigekaga ati ndirenda guthi maundu personal no uruta hinya waku ko ndutaga hinya wakwa ndiri Kamau gukorwo conscience yakwa ni theru na reke ngwire no ngeigua mehemehe na ni uramenya we ngoro yaku ĩ sawa ndũngĩigua thĩna wa keri Ngai tondu ucio niwe ukuheaga hinya tondu tiga niwe ndigũcia no nginya hau nginyite andu angi maraikirio ihuũkanio rie njikagirio ri hihi mangianaikia moko kana ma give up no nie ndoraga thutha ngona aria mandorete na aria manjitikitie na ciana ciakwa uria cindoraga ikagwa ni role model ni nyendaga ikagia na mundu ikiga mami witu ari mundu strong koguo ni kwagiriire andu meyumiririe matikaigue makibabaicwo na ria muico mahoya ta ma muciari my mom ni ahoyagira muno ehinga kuria na kunyua na nikio ngwiciria na ndathi barangeraga bara gatagati good na ciana cia Mheshimiwa ikigeithĩke na igithome na kio na itigatindanire na kire ngeithi kuratuika ni cio irehete thina bururi uyu gutire na mbia andu ni mawira marabutwo makambuni ni kuhingwo marahingwo ungumania wagi wa mawira na mukombo Kenya atukire bururi wa gukomba riu ati maundu mothe moru maria mokite Kenya marehirwo ni ngeithi ici cia geithanirio ni president na prime minister na kuria bunge ni kurari no horo murahitukirie riu tugukomba riu ninge mbeca ingi citahana mbeca mungethaniro ni wakuire mwananchi na Mheshimiwa wa mbere njuge na mukigikirwo guo mutiaragia tutikiritwo guo ni twaragia no riu kiria ndingiuga ni ngeithi tumite tukinye hau no bunge ri ni ndiretekania na mawoni ma andu aingi ati ni ngurani muno in fact ngwaragia na mundu haha launch twetereire ngamwira ndari bunge yo nge 11 ndi senator na riu ndi bunge no ndarora uria nyumba yo ihana ri ndiratukanirwo muno tondu first of all Jubilee ni opposition na ni thirikari in fact ona mswada wa thirikari ni urateterwo muno ni opposition othe maraikia hamwe na ithuĩ tukagayania in fact ona aria marareganaga na tari wino debt ceiling ino na kiriere marauma mwena witu koguo ri ugakora ni gwacenjirie uria siasa ciahanaga no ngauga atiriri ithuĩ ta parliament ri ni ithuĩ tutete ikinya ritu na ndiretekania noguo niki gutirenda kumakania kana wi wa opposition kana wi wa thirikari tondu parliament yagirire kuruta wira wao wa oversight itaguthutukana itakwenda kumenya kiama kiri uri tondu twina hinya ucio thiini wa katiba na nikio tuheagwo article 125 tukerwo ona ungita CS kana minister twina hinya ta wa igoti wa high court wa kuria ciuria no kaingire ugakora ciuria ici ciurio ri ni irathi ikahotomio thiini wa bunge uyu na ngukuhe example ya riri ya finance act ni ndamiregete muno last year na tukimakwo muno tondu ni twaregete tukauga ndungiongerera maguta ma tawa ciringi 18
na mundu uyu ni mundu urageria gwetha irio cia o muthenya na nie ngauga horo wa housing levy ndungira mundu wina mushara wa 100 atinagio mbeca na he mundu uthondekaga milioni 3 nyama kima kana gikomba no tondu cio itire kwa pay slip ini umwakire nyumba na ngera andu tuikarite na abunge uguo ngimera we to ni urehagirwo mathina maingi muno ri na iturehagirwo mathina maingi muno ni gutire mundu ro anjira thina wake ni nyumba ona ndaikara office yakwa girigiri tondu ni njikaraga hau gatinda office ciuria iri njuragio ni ciuria cia bithi ciuria cia mirimo na guthie thibitari na ciuria cia irio cia o muthenya gutire mundu ukakanjira thina wake ni nyumba koguo ndiari priority no riu tukioneka tari kuhura turahura thirikari no yacokire oyo igitwarwo igoti-ini o wenyewe na maugite no nginya ri iki warutwo kirwo riu ri andu merutire no urerutira uri urona horo ucio wa housing ugithi na mbere kwirutira gutinio mbeca utire koguo rimwe thirikari ona ni rarehe maundu makarituha no kuroneka riri mucimo hanini tu ta kuria bunge no mutindaga mukoragwo ri guko twa muthuria mugatutetere ri mugaturugamirire ri mukarunge thirikari ri ta riu mugayukanite andu a Raila kwa bunge ya Raila kuria bunge ya Ruto na bunge ya Uhuru gwenda kuga siasa cienyewe ri ikoragwo iri partisan na nikio tuingagira na ciama na nikio ari hinya kunyitithania andu othe mekore me kindu kimwe tondu ona gwitu ona constituency ni magithurana ri ti othe mathurire no yo makenyendaga ti othe mathurire kuri ara matathurire no watuika uthurwo ri ukamatumikira othe koguo ndarora bunge ngona atiriri partisan ino nenda kwirite hindi we ngijiriga ri tutikweherera wa mbere tondu siasa cia rita riri ni ikwanjiate na ni ciambitie na reke ngure ndukahenio ni mundu ati ni igutiga tondu wa mbere twina kindu twitaga transitional presidency kana president witu ri ndararugama ringi koguo hena kamwanya ga kwanjia kwiyethera o mundu aragucia mwena wake aragucia mwena wake koguo ndungitwira andu ni uguo tondu na andu enyewe wananchi enyewe ni partisan tondu ona makuga ni ndi wa Ruto ni ndi wa Tangatanga in fact onio magayukanaga muno gutukira tondu ithuona twarua kuria nja na Tangatanga na andu ri twaikara haria bunge tunyua cai na tugatheka hamwe no gwitu andu ni kurua maruaga kana kibira na kuria kungi ni ona marahura makahura nginya ngari koguo ugakora partisanship ino ndigathira no ningi ni wega tumi manage nigetha tutigate direction ya bururi na ngwete horo utari horo urauga wa gukomba na njuge mathiri Kamau onawe ni njui wina thiri ona ni tha ici ndingiaga thiri sako na kuria kungi na bururi uyu ona mathiri mamwe maria turari hati ma tha ici ni ma the 70s 80s maroka mokite moka makiongagirwo na riu haria turaugaga ni atiriri reke tuge ungithi gukomba World Bank kana ukombe kuria kungi ri kana AFDB ri ukuneona ki 1% kana kindu ta kiu no commercial banks iri thirikari irakomba ri ni 9% guthi 11% koguo ni gitumi kiria kiratumire nyone ria idea njega ya gu collapse ti horo wa kuongerera gu collapse maroni maria bururi enaguo tweherie gukomba thiini wa commercial banks tondu kaundu karia wonaga bengi giuka kwenderia roni muno thiku ici ni mathiete kahora na SMEs na biashara turia tunini magathie kahora matira mahembia tondu thirikari ri niyo the major borrower niyo irakomba kurio muno koguo kona ni idea njega ya guci collapse ciothe no njuge na ni ngura president witu na nitumwendete Ministry ya Finance ni yamecire bururi uyu hanene muno Rotich na timu yake na ni twaugaga no tukoneka turi uru ona opposition no eugaga na tha ici twina acting CS treasury igakorwo na acting CS no nginya atuike noe crack the whip acagure CS substantial wa kunyitirira treasury nigetha bururi uyu tu save nigetha uhote ku generate money thengio muno mheshimiwa Martha Wangari he mundu uranegena kuria girigiri na tiga kunegena tondu mheshimiwa mwamuthurire no mukimutoma bunge ya bururi koguo no nginya ngiurio nginya ciuria cia bururi twanjagia na kuria mheshimiwa ciuria cia bururi tondu akire thiini wa bunge ya bururi twacoka tugoka girigiri koguo ndukanegene ati Kamau nduri uranjuriria mheshimiwa kiuria na kimwe kia girigiri ni hindi riu ngukorwo ngimuria kiuria gia kuma gwake girigiri mheshimiwa akoragwo ari mubunge wa itora no akoragwo thiini wa bunge ya bururi na ari guka no nginya agagicira nginya cia bururi he mundu ungi nake na we riu no ndukwaria wega tondu ona cio igikoragwo kuo buri aruga ati ona cio itiheanagwo ndui cia rume ndiranyita in fact cietu ire tu nicio ciagire uko free tondu icio ti kwendera ici ni o hindi na ti kuria uragia ni gwikora tondu riu ona karauga atiriri na tuo tuheo no ciana itikunegero kondomu ati turi tu tukaheo kiria ri na tuo acha nyamu yo ti ya kiria
nyamu yo kwenda mundu mugima ona ndio ne yake uthikaga he mundu wake na aretwo David Koira no wago waku uga ne yake na ni undu waku mweshimiwa ni undu wa gucokia ngatho ni undu kurikia makiria gya kuhira nomination ni undu wa gugwaka uria giagigwakire we ati we mundu mwega nduriganagirwo kuria umite kundu gwetagwo miti miingi mundu wi ha uretwo Karatau wira ni urutite ni murata wakwa muno ni uhutitie ku wega ni kuroneka maundu wikangite kuo ni arahuriire ira kanjira he bara turamathondekeire hau ya guthi kundu gwitagwo muga itari yathie koguo irathiika riu Karatau ni mukenu no he mundu rauria atiriri kwa yuthi kwa yuthi ati kwanyu National Youth Service NYS kuria andu ngimuno matari mari indo ciao kanyamu kao mundu ni asapraire na kigiothe ndio kuga atia na uria nyamu iyo iteithagia andu agirigiri reke njuge atiriri wa mbere NYS ni tuwi thina wayo ona ndwari girigiri na ndwari na Ivasha wari guku Nairobi tondu andu mokaga magasupply riera mbeca iringirihwo andu aria genuine agirigiri mundu twarite kamucere gake mundu twarite nyama yake ugakora matirarihwo maraikarirwo miaka 2 miaka 3 no president eriga ku issue executive order na akiuga marihwo na aria ingi nie jamanitie nao ni marihitwo ni undu wa pending bills iri ciari ku unless mundu ena yake ingi tofauti ni irihitwo kuma aria president augite irihwo kuria gwatigarite na ngi njiguite makinegena ni aria ma supply te Kenya prison na Ivasha no aria ingi NYS ni join mate na njuge NYS ri ni tukorakoretwo tukinegena muno matituteithagia no reke ngwire kama utari girigiri kungiumira mwaki tondu ni kumagira mwaki andu aria matuhoragiria nginya mwaki ni NYS farata riu fara kundu gwitagwo Ngomongo town nio maratuthondekeire fara iyo ria kwina msongamano thi wa NYS pass out nio yegeragwo tutirari na mbeca cia kumithondeka NYS nio maratuheire magrade na marathondeka kiharo ta kia DB primary na gitauni turathondekerwo ni andu metagwo NYS koguo ni mathiite magituteithagia haria makuhota na ni turathi tugisukumaga nigetha onako ni mawira ri makaheo andu agirigiri na nimehayangitwo ndingiwa ni ngumamena kiria mena thina ni kurihwo tondu ni njira mundu ukuneo ukomie mbeca waikara mwaka mugima kana iri na ni kiria ndari nakio na ndakirehete thini wa bunge at some point ndaugite o college ya NYS okone na Ivasha ka girigiri eheo kindu gitagwo AIE kana authority to incur expenditure okorwo wina ciana 10,000 ukamenya iria ya nyama ng'ombe 2 ukanengerwo budget yaku nigetha matigae guka Nairobi tondu horo wa riera urihagirwo ku Nairobi urihagirwo Nairobi tigirigiri na ti Naivasha na ti kuria ku thengio tuhomoke tugicokereria ni gucokia kiuria kia barabara ya Hare Hunter stock theft kiu ni gucokia na kingi kirorio ni mundu gwitondwo wa Kanje uhoro wigie we bridge ya Hare Girigiri icio ciere ni gucokia ona twacokereria mundu gwitwo Faulu kuma Kiungururia Faulu riu icio indo ni kwigurira ni ndui icio aroiga aiheano Faulu wigurira icio ko turacokereria riu twina mweshimiwa Martha Wangari ni mubunge wa Gilgil kuria Nakuru County na ni ugoka Ngogoyo Friday twakorwo Nakuru town bas ugoka na andu aku tukebanga na tuibange tene thank you